Kiagago na nĩ thutha wa mũtumia ũmwe wa mĩaka 40 gũkorwo akĩhithũkĩrwo na aikari mwena ũyũ atĩ mũthuri ũyũ na ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũmwe wa Victory Church arakorirwo mbere yake gũkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ mũrũ wa nyina thutha wake gũtabania ngero ĩno, na kũrĩa augĩte atĩ aragĩkorirwo akĩhenererio nĩ Saitani gũtabania ngero ĩno. Rĩu aikari mwena ũyũ magĩcakaya kuona atĩ erĩ aya matirakĩrĩ na ngucanio o ciothe cia kĩmĩciĩ. Mwendo wa saa 12 jioni tunasikia ameua mke, amemweka kwa mtaro. Kiagago kĩa mũingĩ na nĩ thutha wa mũtumia ũmwe kũragwo na njĩra ya kĩriga mwena wa kaunti ya Bungoma mũciĩ-inĩ gwake. Majeraha ilikuwa kichwa, alikatwa kichwa, alipigwa huku nyuma na alipokufa akambeba akaweka kwa mtaro. Mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kwĩrwo kũragwo nĩ mũthuriwe na ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Victory Church gũkũ Bungoma. Tumeshtushwa sana na hili ya ndugu yetu kwa muda mrefu. Kumefika kiwango ya kwamba kuna jambo babisha anajikuta ya kwamba ameua mke wake. Nasononeka kwa sababu ya tukio hili, kwa sababu siku ya Jumapili tulishiriki pamoja. Kũringana na ũmwe wa arĩa mariganĩtie nĩwe Gerald Kamanga, augĩte atĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ kwĩrwo gũtabania ngero ĩno atanacoka gũtũma ndũmĩrĩri ya ngero ĩno kũrĩ mũriũ wa nyina, akiuga atĩ arahenereirio nĩ Saitani. Mfunika hiyo mabrangeti na mashuka ndiye alifanya hakuwa na nguo, lakini hakuwa na nguo. Message Baba Esther alitumia mshirika wake mmoja anaitwa Mungai, anaishi pale ng'ambo. Acirika a kanitha ũrĩa mũtumia ũyũ arathomaga nĩmaugĩte atĩ nĩ mamakĩtio nĩ ndeto ĩno, kuona erĩ aya matirarĩ na ngucanio o ciothe kĩhiko-inĩ kĩao. Agĩkĩra ndeto ĩno Mũraya nĩ athingatĩte kuhagĩria mathĩna mao. Mtu akiwa na shida, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya kifamilia, tafuta njia mbadala ya kuitatua kuliko kuchukua uhai ya mtu. Kamanda ũyũ wa borithi nĩ augĩte atĩ nĩ maikĩtie ngono na kũrigĩrĩria mwĩkũĩrwo ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria na ũthuthuria. I'm confirming to you that there was that murder incident where a young lady lost her life in a very heinous way, and we are following some leads and we hope to catch up with the culprit. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ariboti na tũgũkĩhoka atĩ ona family ya mwendwa kana ya mũtumia ũcio ũragĩkorirwo agĩtũngio ngero ĩyo nĩ magĩkorwo makĩamũkĩra kĩhoto gĩake. Tukiume kaunti ya Bungoma tũkĩhoke nginya kũrĩa